Bũrũri ũgĩthiaga na mbere na gũcakaya ikuũ na nguraro cia arutwo a thukuru wa airĩtu wa utumishi. Akenya mathiĩte na mbere na gũtubĩra ndia-inĩ ya kĩriga. Kĩũria gĩtarĩ kĩrona anja nĩ kĩa mwaki ũyũ ũraumire kũ? Minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen augĩte ũthuthuria nĩ wambĩkĩtwo nĩ honge itiganĩte itongoretio nĩ rũhonge rwa ũthuthuria DCI na kwĩranĩra atĩ maumĩrĩra ma kĩrĩa kĩracũngĩrĩirie mwaki ũyũ marĩkĩrĩra bũrũri wothe nĩ ũkamenyithio. Investigations are ongoing, but the identification of the cause of the fire is not yet identified. We'll be able to give you that information once the investigation is complete. Nadhani haitakuwa vizuri kusema zaidi kuhusiana na wale ambao walifariki kwa sababu uchunguzi unaendelea. Igũrũ waguo Murkomen augĩte tiga nĩ harĩa namba ya arutwo arĩa makuĩte ĩtambire nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Nduma mũbango wa thirikari kwanĩrĩra na beno na ihenya rĩu nĩguo kũnyihĩria aciari na arutwo gĩthagathago. Kama viongozi hapa tulijadiliana sana kwa muda mrefu kama tutaweza kusema saa hizi kweli wangapi wamefariki ama hapana, lakini tulipoona habari ambayo mmepeperusha tayari kwa nchi nzima tukaona tu ni kwamba ni afadhali tuseme wale ambao wamefariki. For the time being we would have wished that the numbers be kept until we deal with the identification. Mwenene wake minista wa gĩthomo Migos Ogamba augĩte wona ũthuthuria warĩka ministry ya gĩthomo no nginya thuthuria o rĩngĩ kana thukuru ũyũ nĩ ũrakinyanĩirie ikĩro iria ciendekithirio nĩ ministry ya gĩthomo harĩ waki wa irathi na nyũmba cia gũkomwo. No hihi nĩ thukuru cigana ibatiĩ kũhĩa nĩguo mawatho maya makinyanĩrio ndemwa kwa ndemwa? Ciũria cia kĩhumo igĩthiaga na mbere. Ciũria makĩria nĩ cia kana hihi mwaki ũyũ nĩ ũngĩragirĩrĩirio na oho kana mathukuru maitũ mena ũhoti wa kũng'ethanĩra na mogwati ta maya ma mwaki. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gĩtonga wa Wambũi.